Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ gĩthiĩte na mbere na gũkimanĩrĩra matauniini, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiumagarania na mathina kĩondorita. Kũringana na minista wa waki na ũkui James Macharia, gũgĩkinyeria mwaka wa 2030 akenya mirioni 22 nĩo magakorwo mathamĩire matauniini, na peno ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũkĩrũka nginya akenya mirioni 40 gũgĩkinyeria mwaka wa 2050, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte thirikari kwambĩka makinya mandũku ma kũhĩtana na thĩna ũyũ. Yes, the manifesto of this government talked about 500,000 units, but we are stretching that target to say we need even 1 million houses, because as of now, the cumulative deficit is 1.85 million houses. Hamwe na ũguo, Macharia ugĩte thirikari no ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka maũndũ marĩa makoretwo arĩ mĩhĩnga harĩ kũhotithia Kenya kwĩgwatĩra ũikaro, itacokia rĩa mbere arĩ kũhũthia garama ya waki. We shall support the infrastructure, the roads, water, power, then the private sector will do the work. Already we have shortlisted a number of companies for the pilot scheme, which we shall be launching in Mavoko, hopefully next month. Ningĩ nĩorĩtie gũkorwo ho kwa ũnyitanĩri gatagatĩ ga thirikari ya bũrũri o ũndũ ũmwe na thirikari cia matũra. So we have these houses in Kiambu, in every county, and you have to, and the issue of land becomes an issue. Land, that's why you have to work with the county governments. We expect to create a lot of employment during the construction of the housing projects, and we know very well this housing project is one of our president's flagship projects. Namba ya andũ arĩa maraikara mataũni-inĩ ĩkoretwo ĩgĩkũra o gwathererũka na gĩcunjĩ kĩa 4.3 harĩ igana, na harĩa mwaka-inĩ wa 2009 ithabu rĩa andũ aya rĩarũgamĩrĩire andũ mirioni 38.6. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria.